Akariba ntura gikumari Ruiru kaunti-ini Kiambu ni borete thirikari kubera nuwengwa kwenda kubeira kithaka kia ika ngiri igiri na magana jatano bugite Minister Alice Wahome na bamenyithitio ntubobu na baringenda kumenya nuwengwa uri na mubango juju bagwita na mbere na kuga kuri na maratathi ja mumwana jara jathithitio gutumika wa mbene bobu na mundu wothe uraigua uria ndiroiga ruga yo ndirahuthira ndimwire undu umwe urumwe witu niguo gututeithia nyambe ndimucokerie ngatho muno aikari agikumari muthenya umwe nituronire uria murateng'eriria tinga na muramihura na mahiga mundu uria ungi uriingira guku na njira ya muthemba ucio mutikana muiguire tha tondu korwo ni muraiguire guoya korwo atongoria itu ni maiguire guoya uyu mugunda urari muthiu na ici ni taito ya block 4 yothe ni weno kindu kiria giagituma tuke haha nitucokerie Ngai ngatho tumwire ni wagiriire tondu itura ritarangirwo ni Jehova arirangiri marutaga wira wa tuhu aheirwo assurance ati mugunda wanyu nduri kundu uthiite registrar uyu tukoragwo nake haria Ruiru Mr. Robert register ni njega weka search ni njega koguo mugunda wanyu iko sawa sasa tamenya ni mungiatunywo migunda andu aitu tamenya ni guthiaga no ni undu wo camba wanyu ni mayacoka ndithiguo tondu Ngai ena hinya gukira DCC ucio Ngai ena hinya gukira regional commissioner ucio ona Ngai ena hinya gukira muici ucio uratuia migunda na ndikuiywo ringi ona ucio uratinirio wa rwai no uricoka ona guo no uricoka tondu ekugutahika itatapikwa ndithiguo ni thengio andu agikumari ni gutuonia njira mumetuonyesha njia ni wega muheshimiwa CS Alice ni tondu wa gwitikira kwiyumiria acio angi mehitha we ni uretikirire kumira na oroka urakiuga mugunda ni wa andu agikumari undu ucio ni mwega ni wa gucokeria Ngai ngatho kana tigwai mutikae gukira mukihinyiririo otoria mheshimiwa mwira katiba ni muhete hinya ikamwira ni nyu mwina hinya wa maundu maria mothe mekikaga katigwa ndoito na mutigeterere kuona mundu uka kumuteithia inyu ni nyu mukwamba gwika atia mwiteithie muri ya mbere tutanoka sawa sawa muona undu ndurathie wega inyu mukaraise alarm na ithu tukoka nigetha tuhote kumuteithia si ni ndoito.